the band leader. Relocated to USA. Yes. Yeah, etago Njoroge Ngari. Ribana ritago Consolata. Asante sana. Thank you. Njoroge Ngari aliyokuwa Americano. Yeah, aida kiraga kaina nyimbo cha kugocha mwathani. I'm telling you. There was this man who was lamenting over the weekend. Yes. And he told me, go and ask Kata whether this is fair. Yeah. And bring it on. Yeah. Whether it is fair. Leure. Nwana taru hale ogwo wikaraga. Ndera ukuhe bisaliu. Yes. Yeah, the situation ira mundu ciari. Hau ogwo wikaraga ri. Ugakorwa ati wina handu hangi hau. Handu hangi. Ungenyita wiki atia? Nyedie. Wendie. Nwanyita? Yes. Ungenyita wiki atia? Nyedie. Wendie. No gakiona mugakiaria na nyina Ngari mugakiona atiriri. Handu hau ri. No twiki atia? No twendie. Na wikinya ni kwendia ri. Wakiona ni wakwambiriria gwetha muguri. Na muguri ageka atia? Akoneka. Uri okuoneka ri ni mundu ta Ngoni. Just your neighbor there. Yes. Hau. Wanyita. Wakimuria muzuri kanyamu gaka ni ukwe agakwira no njike atia? No ndikoe. Mugakiaririria nginya kindu gitagwo cogora. Na agakuriha. Izetiguo. Ageka atia? Akariha. Ai mwagicenjania ki? Mugacenjania bia. Na kaido kau. Yes. Autuka no wake yoera. Ndoigo no murata waku. Ngetiguo. Matuko magithia Ngari. Thina ni gukaga. Riu Ngoni akanyitwo ni problem. Yes. Ageciria riu handu haria naho ri. No hamuteithie riu. Tondu mundu na thina akinyitaga kaburi gake. Mundu anyitaga mburi yake. Ageciria riu handu ne gwika atia? Ni ekwendia. Wanyita? Yes. Na kaingi ni ukiraga ono cio wakwa ndio wakamura handu ni ndireka atia? Ndenda kuhendia. Tondu ndina thina uyu ui. Na no njende gwika atia? Kuhaneana. Oyo mumwenderia tuge weri. Ukamuria atiriri handu hau ri urahendia atia riu? Wanyita? Agikwira riu okorwo mwakiendanirie tuge okorwo ni ta ciringi 200 ri. Akwira riu no ndihendia 248. We ukamwira atiriri ko tangi wa 180. Nigetha hote kuhurana na thina uria wina guo. Tondu akwendeirie 200. Na ni uranjira thina waku wa 150. Kuona ni kukongereire ingi 30 iguru. Ngakunengere riri. 180. We uthi ukahingia ki? Mathina mapatara maku. No mundu ni kurakaraga. Akirakara. Ni undu wake. Ni kuona ucio riu ni matharau. Nikiona ni matharau. Akiambiriria guthie na mbere na gwetha ki? Muguri. Muguri ni akuoneka. Ni akuoneka. Na githie nduiguaga ni hunaga na mwenekite atia? Aikairie. Ni akuoneka muguri. Ni akuoneka. Agicoka hari uyu. Akimwira riu ri tondu riu thina ndi ukunina ri. Gikio guai. We mbeca iria wanyendeirie ri. Ocio icio 200 ri. Eka atia? Njokeria. We ocokerwo ni kanyamu gaku. Ni kanyamu gaku. Aja. Ndina wanuite. Akondu kwenda wanuite tha mundu ungi. Okorwo ni ugwa 180 ri. Ni ndiera thina. Ona ndina cio. Ona ndiguthinda ngithie kuraya. Cie nyumba. Ngunengere cie keci. Anyita? Yes. Yo agikira riu ningi. Akiwacoka hemuka. Akimwira uria murata wakwa uria njikite ri. Mundu ucio ti mundu mwega. Na ni murata wakwa. Ta imagine andu au aranjira njoe 180. Na ni miaka 2 kuma ria ndahagurire. Na riu ona irio hatangikorwo hakiuma uguo 180. Yes. Riu ni kuga atiriri ni endeire mwena uria. Na ningi arandea ningi still rita ringi. Yes. Mutumia ake kimwena riu tondu wa thina uria riu tukiri naguo ri.
we ko ni ukuhutio handu ri oya oya ru muthuri ucio ni murakaru muno nginya uthi uyu aradumite kuri we tondu ni oire icio wanuite Nioire no riu ni aradumite kuri we akanjuria atiriri ta thiurie kata kana aratamekanaga uguo tondu ni ndiramwirire atiriri ndirona uru iyo ni biashara na ndirona ki uru tondu biashara no rataitiekaga atia ititwaranaga na riu ni urikitie gwika atia kwamukira na riu ni ukuhota kwiveregenya tumathina turia wina tuo riu ni ukwiveregenya no riu akaiga atiri murata ucio wake ti murata mwega na nie ngaiga gutiri murata mwega there is no good friend yes tondu ona tariu ona kono ni ri hakinya ni biashara ri yes urata ni tuigaga kando because now it is matters business yes na nikio ngiuka kone nyendagia ishati ri ndiga bakoro kone ishati atindo ri ati twinduguri ati ya kunyenderia 500 mangi makienderio ndo mugwanja ati twindugu we ngukuria igana okoro ningaga manari ndimo kuringa no mondireka atia uraringa waigua ndukwenda wike atia ukinyanga manene ukinya manene no na honga icokaga kiona kwa Ngai mundu ucio we ni mwihia tondu ndungikinyenderia kindu 200 ndirakwira ucokerie mbia ciakwa atiriri mansaimo thina uria ungikorwo riho munene ni atiriri nie kuringana na riria ndakwendagiria ri yes we ni wonire kindu kiu ndakwa ni ciringi 200 ri ni wonire ni worth yes na nikio wanengerire negua no onie riria ndatua kugura ri negua kuringana na ihinda riria kuriri na maundu ria maikarite ri ngakira ngona riu mugunda ucio ikorwo we no wathiururuka no wathie wetha mundu ngi wa kugura na nginya ni agari wacoka hari ni ringi na ndakuhete over ya 180 ri negua ndikuga ati ona cia ngihi maraigua ukimenderia goro ukimenderia 280 we wendagia goro tondu we wari mwana wao nie ndendagia goro tondu uguo niguo ndonete kindu gigiakwa kibataire kuma ndukicokeria mbia ciakwa ndigucokeria tondu we thina waku ukire thina wa tubia tunina nini riu thina ni riri uhoro uria wiho haha ri ni uhoro wa ibuku-ini ria Maraki Maraki ni aritie uhoro wa andu acio muno andu aria mathogothaga nginya ratiri na aria mogomagia kihoto tondu mundu ucio titheru ni mogomerie kihoto no cira wao wi moko-ini make na Ngai na mundu ucio tondu kwaria uhoro wanitekera advantage tondu ndina thina tondu ndina thina wanitekera ki advantage no tori unginyitwo ni thina tariu no unyitwo ni thina wigue ndi urenda kwendia matakaya maria maku uke ukore mwangi wa nyina wa gatoto umwere mwangi wa nyina wa gatoto ndina ki ndina gathina ndinako na riu ri ngari ino yakwa ri ti ya mbeca nyingi ni ya kindu 1.5 no nyambe ndimiendie na uguo noguo tondu ndina gathina ga kindu 900 ndina thina na no njike atia no ndimiendie we ugathiururuka ukaga ki muguri mwangi wa nyina gatoto agokaga kuria atiriri nguragia atiriri matakaya macio maku ri no we 700 no we 700 tondu riu nginya valuation ndirari valuation na ona actually irokire 1.7 no nie ndirendia 1.5 gethi ukenderia valuation you get any evaluation murata waku yes na ni aramenya nginya gathina kana wina ona ni urambite kumwira hena kaundu ga gutengeretie muno ati kwaga kiaga pesa cia gukundengera aratika advantage ya riri ya thina uria winaguo ona thiaga akiraga ari angi na moira gakari kau wake taruhiu rutwiku ndagatemengire ugatemenga na tareke ngwire wona muthenya ucio ndakagurire ndwi ndakoire na manana ma 50 ndakendirie 1.3 the same day githondeka macio kwanja na bai mwe okeria muranyua hau bai mwe okeria muranyua hau ida ria kuonekanirwo ndathondekire macio matandatu yes the same day the same day
acia ndaiguire atia we ndio nake uria wagurira ri thina wake ri urari wa 900 koguo ti ari ona nuramutigirira thira na thina wake wa 50 wa 50 ningi 50 ni gwetherera aretherera tondu kaundu nako kamutengeretie kaundu matengeragia andu riu ari ngero nyumba yaku ya guikara ni radio ni gutahwereka atia iratahu no thia wokanirira mundu ucio riu gakimwira riu ri muthuri ukuhara na guikare na guikari tani kona ringi andu muthia no na mundu eita mukarigagwo niki tondu riu ri woka gukora ri we uramuria atiriri ati ngari urendi atia ndenda kwendia 1.5 tondu at least ndiramenya ndendia 1.5 ndiramenya he handu hangi ngiona ringi igana ringi tondu wona ndari 1.6 ndiramenya maundu macio ni mekuhorera 1.5 to nginyitane ona unyitanirie na nginya kau ka mutumia unengere tweri unengere tweri ekuri andu maguteka and let me tell you utangigekora in such a situation it is fun no anyita utangigokora handu umenye atiriri ucio njitaga murata wakwa niwe wangeria njira-ini iyo niwe wangeria ruo-ini rou ucio ndirathiete gukaira niwe wanyoni uguo ndeciretie ati niwe nduraga njugaga ati ingigia na gathina ndi murata ingikaira ati ndi murata ingikaira ni kuri andu makoragwo maria muthemba ucio ukaiguaga by the way mugunda waku tondu wina thina arakugureta ruhiu rutwiku agikwiraga niwe maundu uria maikarite ati niwe maundu uria maikarite na nie kira itangika ni gukorwo ati njuge ati ni manongugurire uguo rauga 1.5 meaning diko ndeithio randeithia asa you are exploiting me unani exploit thitiko tondu wa situation iri andi utangigakora in such a situation rege na rege no ikorwo imitheko hindi yo ni umenyaga ruo ruria runyitaga mundu kungigatuika ati kina giaku na no oe nginya worth yakio oe the worth yakio ti mugandi kana mundu riri ni mugikuyu mwenzako mundu muturamunywa nake mundu uguragira mundu mwisia maimwe anyita niona ihinda riu ria gwika atia ria gukuringa ria gukugutha nginya na gukugwa icagi-ini ugikoraga ino ni mundu na ni brother yaku your brother mwakorwo ni mwagairwo tunyamu hau ni your father na ringi na kanyamu haria ngoigwa no anyita akanyitwo ni thina na ni mwagairwo muriganitie nake ogwe kwamba oke akuririre akwire kanyamu karia ri nie ndiraugaga ati nie no ngunyitithanirie we unyitithanie nigetha riri kaundu gaka tondu ge gutuma maundu makwa maingi mahanike ningiona handu ha gugikira mundu ungi hau ri tondu niwe na Mwangi witu na John witu na nie ndi gatagati ninde gatati handu atwekire mundu ungi hau ri otanginjoera kanyamu kau na ni your brother wagi atiriri urakendia atia ndaga kuyagira tondu no me ndakeragia 2.5 no ndiraugia nyambe ndikendia milioni 2 nigetha hote kwiberegenya we na Mwangi kanyamu kau akiri kuheo twaheirwo ni baba ni kuheo no riu ri no amenya irio riu ma milioni 3 one kiuma milioni 3 by the way ndu akiri na cost ucio ni thigino ya muthe no riu ri no riu unoko no unengere na nikio kiratuma handu hanjathe mundu ngi na kuu ri nikio kiratuma nyendie tondu riu handu hangi uke ngitahirwo mucii na ni kuria family ikaraga kanyamu kawona mundu agikunengere emwe akugiritie thithino yo yothe tondu your brother he's taking advantage of that situation tondu we hau we ruo-ini rou atumia aria woiguaga atumia aya woiguaga matigagwo ni athuri yao ri wakora mutumia ucio ni renda ciana ithome agakora ri tumathire haha na haria ndirakwira advantage ira matikagirwo ni ri etari yoneka especially indo icio maybe muthuri ni arari na abroad either kundu nginya akite flat kana ngari ukaiguaga ati kireke giki atiriri kirehe ngari onde nie nyambe ngunengere mbeca icio nigetha wambe ugithio kihingie ibataro ri oiguaga na ndi brother yake kuria bypass heo ikira muraheo ona aria mari ya nguku ni mari umuthe gutiana taira aza ndakorwo ndendia gakari karia ka my brother ndui mukane arakendagia tondu ciana cigithome na kai wagikendia na kwanja ndui muguri
atere ndakangwire maundu mangi tamatoka kuguna maundu mangi moka kuguna umothe ndekira ngiri magana matatu muhuko ndikarutire hau ndagatwara haria nie ciakwa matatu ndeka atia ndekira muhuko ndekira mondo nina ucio katari we Ngai ndaigua wega muno anyamuka ngari yake by the way damedia 1.8 1.8 yes na gumeta 1.5 gumeta 1.5 in fact ona ngari ona korwo ni gwetherwo erethagirwo market wega ri akiri ngari ya 2.5 ni ngari ya 2.5 ona ni kotia no uria itaima na maundu na igici mama ton ma na ihenya maroneka ri ingegikara na ndimendie 2.5 ngari nikio mendie 2.5 Ndwe mama ucio ndangikimenya maundu ma wendia wa ngari wa ngari ndoi na riu ndikimwika atia nie ni ateithika ingi ni ateithika ngire mbeca arakiendaga riu ona arendaga mitawe koguo nari ona matano iguru wa kuhuthira ena matano iguru na tuwe wake gurite ni my brother wagurite ari kumuragia kahe kindu kingi angiendia marate kutikira advantage no we kabo cokerie mundu umucokerio mbeca oro icio ikiria uria akwendeirie agikoti kindu kira depreciate ta ngari hi oko gitira depreciate ri oko ni kamugunda ta kau ri mwire riu tondu nima na riu gukihana ri na niguo gukiri na ndira understand no reke njike uguo okire wanengerete reke njike atia ngunengere orokio ngucokerio orokio ngucokerio orokio no ndugatuike ati watikira mundu advantage tondu ringi ni arathie India merimu agende gutahwo you are taking advantage kindu mundu akwendeirie na akwendeirie na no imagine taru ngikugurira kamugunda gaku na nie ndakwendeirie ngikugurira mbeca nini gukireirie we wanengere na 2 years or kana 3 years down the line no ti fair asa it's not fair ti fair ndareke kwire mundu ucio rigana gukipamuririkana nginya ukinyua ugatigana na njohi ukainuka ni machungu ati mundu ucio ni wetu ta imagine gunyendeirie kaburoti ukanyenderia kaburoti ngiri magana 3 riu nie ndanyitwo ni thina ndenda guka dispose ukanjuragia kana nguria meri na tiete turaguranite ona ngiko turaguranite ira igana riu ningorera we urenge na ni tiri ti mando matakane depreciataga tonde na thina ona Ngai ari iguru ni onaga we na mundu uria aria makona guku gicagi-ini tiganu ati ratiri cia cenjirie aria maturaga macuragia mateni na guku rungu rwa ratiri mwikirathi giki kimwe you are in the same class yes na kuyuririria ihiga haha hakona karima mutiri utiganu yes akarima irio ukayuririria akabayuririria na cumbi you have no difference yes ana mundu ucio mundu ucio aranjurite ni fair yeah, that's very unfair. No, it's quite unfair. Very unfair. Ikaba gucokeria kanyamu. Gutekera mundu advantage nodo especially tondu maita maingi ukikaigwa mundu agikinyerirwo hau ri ukoragwo wina bata muhiu wa kiniko kiratumo dispose kanyamu kau narua ndurahota gweterera andu aria mangikuhe offer yagiriire. Ndirakwira reke ngwire aria makuwi ndo niguo mokaga mautekagira advantage uri utari wona na niwe mundu nyakinya ukera mundu kanyamu gaku okoneta kau kamura tiriri kaka niko ndenda ukunengera security unginengera tu wabonengere kimajika kinari nyambe thie nditeithie ri nigucoka njuke ngurihe nie nigetha unjokerie kanyamu gaku akora reke tweke transfer okoneka matakaya kuonaga hau na ngari yaku kemenya ndamegurire less na 500,000 I'm telling you